maguru maku njira ciaku ciothe ikoragwo ikinderekete. Praise God. Amen. Praise God, church. Hallelujah. Ndarigiriega ya guthathaia Ngai kumwira uria kwenda kumwira ni wega gukorwo na gukorwo ho gwaku ti undu wa kawaida ukoete hinya wa Ngai. Hallelujah. Way.
rucine ruru rwega ni twaguthathaia ni twagutia tuga gutire Ngai uhana tawe. Thank you mutora muoyo ni undu wa gutuma tukinyithie maguru maitu thiini wa kigongona giaku githeru tukwambararia na tugutie tuge gutire Ngai uhana tawe. We mwega, we mwagiriru, we muthingu Ngai. Thank you Ngai witu ni undu wa ihinda riri watuhe. Thank you ni undu wa chance ino watuhe Mwathani tuke nyumba-ini yaku Ngai. Gigongona githeru Ngai uikaranitie na ithuĩ na undu wa gutuiguira tha. Rucine rwega tukauga niwe woyoirwo nĩ tha gaturume ka uthingu. Tukauga niwe mwagiriru gutire Ngai uhana tawe. Ritwa riaku nĩ rĩnene gĩtũmi gĩkĩrĩte marĩtwa mothe. We mwega gaturume ka uthingu. Utwĩkĩte o maũndũ mega gaturume ka uthingu. Utorũĩrĩire mbara Mwathani cia mĩthemba yothe Ngai. Nĩ watũrũgamĩirie Mwathani ũgatũhorereria makũmbĩ marĩa mokĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova. Nĩ watũhorereirie rũhuho gaturume ka uthingu rũrĩa rũthiĩte mbere itũ Ngai. Na nikio rucine rwega Ngai twina gitumi giothe gia gukwira ni wega Ngai. Urogocwo no rokumio roneneha gaturume ka uthingu. Rucine rwega kigongona-ini giaku githeru Ngai. Nitukugana hamwe Mwathani aria othe makwihokete Jehova mwega. Kuria guothe winamirĩirwo Mwathani ni andu aku magikurongoria Jesu wakwa mwega Ngai. Gĩtĩkĩre Ngai witũ kũigua na ithathana ritũ Jehova. Tukĩte na ũndũ wa gũgũcokeria ngatho nĩ mawĩko maku Jehova. Tukĩte Ngai witũ na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe tuge wĩ mwega. Tũnyitanĩte na Aserafi na Azeru Mwathani mwega. Ona thuri arĩa 28 tukiuga gũthera nĩwe Jesu witũ mwega. Gũthera nĩwe kĩgongona kĩa ũthingu. Uturite we mwihokeku thiini wa miturire itu. Tutiri undu ungi tungiuga ni undu ni uturuireire mbara. Tutiri no undu ungi tungiuga tiga gukunenehia Jehova. Tiga gugwita Ngai witu gukwira we mutheru. Guthera niwe gaturume ka uthingu. Thank you ni rucine ruru rwega Mwathani. Ni tukwenda twanjaniririe na ithuĩ Jehova. Tukimenyaga Mwathani utwikitio maundu mega Ngai. No ithuĩ nĩ ũtũrorete ngoro citũ Ngai witũ. Nĩ twĩkĩte nĩ tũthugundĩte Mwathani nĩ tũthiĩte kũndũ tũtangĩkũgocithia Jehova. Watũrora ũguo Ngai witũ tũikaranĩtie na ithuĩ tu nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha mũtũra muoyo. Rũcinĩ rwega Ngai witũ nĩ tuoka gĩgongona gĩaku gĩtheru Ngai. Ũguo watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩ kuona ũhũthũ witũ Jesu wakwa mwega. Nĩ tũngĩnyiha tu nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai. Nĩ ũndũ nĩ tũkwenda Ngai witũ thakame yaku theru ĩtuĩke ya gũtwarĩrĩria. Tũthambie na thakame yaku theru Jehova. Na nĩgetha mũtũra muoyo woneke handũ ha gũikara thĩinĩ wa ngoro citũ Jehova. Nĩ twĩhĩtie Jehova. Nĩ twĩhĩtie kuma gũciarwo gwitũ Jehova. Tũtũrĩte twĩkaga o ũru mũtũra muoyo. Na rĩu nĩ tũroria Ngai wĩtĩkĩre Ngai witũ gũtuonekera rĩngĩ. Tũciare rĩngĩ gaturume ka ũthingu mũtũra muoyo. Twĩkĩre Roho Mũtheru Ngai witũ. Na nĩgetha tũhote gũkinyũkia twĩ thĩinĩ waku Ngai. Na nĩgetha rũcinĩ rwega tũtuĩke a gũkũhe kĩgongona kĩ muoyo gaturume ka ũthingu. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe chance wa gũkorwo hamwe nawe Ngai. Thank you Ngai witũ ona nĩ ũndũ wa gũtũtheria Jehova mũtũra muoyo. Nĩ twĩhĩtie Ngai witũ tũkamenya Ngai witũ ona arĩa tũciaranĩirwo nao. Ona Mwathani ona bũrũri witũ ona kanitha yaku theru. Nĩ kũgĩte kũndũ Mwathani twĩthahĩtie Ngai na tũkaga gũkũhe harĩa he haku Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha nĩ ũndũ wĩ wa tha nyingĩ. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtuona guonekanĩra mũthuri na mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ. Ĩgĩtĩkĩra gũtuonekanĩra mwanake ona mũirĩtu wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai. Ĩtĩkĩra Ngai witũ tũtuĩke a gũkũhe gĩgongona gĩtheru Ngai. Gĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ twakena nĩ twacokia ngatho Ngai. Ona mahinda maya Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũthiĩ mbere maũndũ-inĩ mothe Ngai.
Jesu witũ mwega nĩ kũmenya gwĩ kũndũ kũnene ũtũrutĩte. Kinya haha tũkinyĩte tuonete o wega waku. Nĩ twanjanĩrĩirie nawe Ngai witũ mwaka ũkĩanjĩrĩria Ngai. Nĩ ũtuonekanĩire Mwathani, nĩ ũtũkinyũkanĩtie na ithuĩ ikinya gwakinya Jehova. Nĩ twarĩ Januari na rĩu nĩ tũkĩte December gatũrũme ka ũthingu. Ti-itherũ tũhetũkĩtie maũndũ-inĩ maingĩ Jehova. Gĩtũmi Ngai witũ twarora na thutha, Ngai witũ tuonete ũnene waku Jehova. Ũtũhetũkĩtie rĩrĩa tũrarĩirwo nĩ riũa rĩnene mũno Ngai witũ. Na rĩu nĩ ũtũhete kĩrathimo kĩa mbura Ngai. No twarĩ na hĩndĩ ya gĩthurano no gĩtũhetũkia kuo Mwathani. No twarĩ na hĩndĩ ya kũgagaĩrwo Ngai witũ nĩ mũikarĩre nĩ mũtũrĩre gũkorwo wĩ goro Jehova. No Ngai witũ ũgũtũtuĩte tu o matigari gatũrũme ka ũthingu. Na nĩgetha tũganage o mawĩko maku Jehova. Twagũtĩa rũcinĩ rwega nĩ kũrĩa ũtũhetũkithĩtie Jehova. Bara ũtũrũĩrĩire Ngai witũ nĩ tũkuonete na tũgakwĩra nĩ wega Jesu witũ mwega. Ona nowe o Mwathani warĩ na ithuĩ Ngai witũ rĩrĩa twanjagia mwaka Jehova. Na tũgĩkwĩra mwana thĩinĩ wa ciana citũ Ngai witũ no gũkorwo ho nao Mwathani. Igũrũ wa gũthoma kwao Ngai ona korwo mararĩ na marathon running mũtũra muoyo. No monekanĩire Jehova na nĩ mekĩte igeranio Ngai. Angĩ Mwathani, these are the levels of education Jehova. Nĩ ũmateithĩtie kũ-graduate kuma kĩrathi gĩkĩ gũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ gatũrũme ka ũthingu. Tuonete ũnene waku ũgĩtũrutĩra wĩra Ngai. Tuonete ũtũnyitĩte guoko Ngai witũ, ũrogocwo na ũrokumio Jesu wakwa mwega. Thank you nĩ ũndũ wa wega waku Jehova. Gatũrũme ka ũthingu na kanitha waku mũtheru Ngai witũ no ũtũtirĩrĩire Jehova. Wanjĩrĩirie Mwathani na arĩa matwĩciragia maũndũ mwega Ngai witũ na magatũtongoria General Assembly mũtũra muoyo. Mwathani, kũrĩ hĩndĩ tũtaingĩraga kanitha waku hĩndĩ ya korona Ngai. We nowe Mwathani wacokereirie andũ aku no ũgĩtũtũma rĩngĩ Ngai witũ nĩ ũndũ tũtirĩkĩtie wĩra tũcoke thĩinĩ wa kanitha yaku theru. Thank you Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria andũ aku Ngai. Na ũrĩa ũmahete ũigĩrĩrĩki Ngai witũ wa gũtũtongoria Jehova nĩ twamatega harĩ we Jehova. Kinya hau tũkinyĩte nĩ matũtongoretie wega nĩ ũndũ nĩ ũmateithĩtie mũtũra muoyo. Thank you Ngai witũ nĩ atungatĩri arĩa ũheanĩte. Thank you Ngai witũ nĩ ũndũ wa athuri a kanitha arĩa ũheanĩte gatũrũme ka ũthingu. Ona deacon ona deaconesses mũtũra muoyo. Thank you Ngai witũ ona nĩ ũndũ wa ũtongoria othe a ikundi Jesu witũ mwega. Ona ithuĩ members ũtwĩkĩte maũndũ mega Ngai. Arĩa othe matũtongoragia Jehova, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũingĩra thĩinĩ wao. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũthondekera nĩ ũndũ tũtingĩhota gwĩthondekera Jehova. Na nĩgetha Ngai witũ matũtongoria Ngai witũ ũkonekana Jehova mũtũra muoyo. Gĩtuĩke Ngai witũ wa kũmaririkana kinya na mĩciĩ yao na ciana ciao Ngai, na nĩgetha ũmeke wega mũtũra muoyo. Na nĩgetha Ngai witũ mahote gũtirĩrĩra kanitha yaku theru Ngai. Kĩrũgamage nao mahinda mothe Ngai witũ, na rĩrĩa matara maratwĩciria ithuĩ ta members Jehova. Matiragĩrĩre nĩ twagũthaitha. Na ithuĩ tũteithie Ngai witũ kũmaragĩria Mwathani nĩ ũndũ wa mahoya Ngai. Tũtingĩhota ũndũ ũngĩ Ngai witũ tũkĩrũgamia kĩgongona gĩaku tiga gũturia iru Jehova. Rĩu Ngai witũ, thank you Ngai witũ nĩ hau ũtũkinyĩtie Ngai. Thank you nĩ marĩa ũtwĩkĩire Ngai witũ nĩ ũndũ nĩ maingĩ na mega Jehova. Mahinda maya Mwathani nĩ tũratega Mwathani mũthuri wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai. Tũgatega mũtumia wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai. Tũgatega institution ciothe cia marriage mũtũra muoyo Ngai witũ mwega. Nĩ kũrĩa Mwathani mathiĩte magĩũkanagĩrĩra Jesu witũ mwega. Gũkaga thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ Jesu witũ mwega mũtũra muoyo. Na rĩu Ngai witũ ĩtiwe warathimire ihiko thĩinĩ wa Kana ya Galili Jehova. Ũkiuga Ngai witũ tũrĩikaranagia hamwe Ngai witũ na tũkagĩa na gĩkeno Jehova. Rĩu nĩ kũgĩte mbara Ngai witũ, na tondũ nowe warĩ kuo na nĩwe ũtũrĩte kuo na nĩwe ũgũtũra kuo tene na tene.
Ngai witũ nĩ twĩ watũthondekera mĩciĩ itũ kanitha nĩ ũkũrũgama. Nĩ twĩ watũthondekera mĩciĩ itũ Mwathani bũrũri nĩ ũkũrũgama gatũrũme ka ũigu. Ona ciana citũ Mwathani nĩ ikũgĩa na kũndũ gwa gũikara kwĩna thayũ Ngai. Rĩu Ngai witũ ngagĩtega Mwathani mũthuri na mũtumia Jesũ wakwa mwega. Na nĩgetha Ngai witũ wĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno Jehova. Ũngĩkorwo Ngai witũ nĩ wagi wagĩte Mwathani ũhoro wa kwaga mbeca, ũhoro wa kwaga mawĩra mangĩrutwo Jesũ mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra kũheana indo icio ciothe Ngai. Gĩtũmi nĩ ũtwĩraga thahabu na betha nĩ ciaku Jesũ witũ mwega. Atĩ na ũkaga Ngai witũ twahoya nĩ ũtũheaga Ngai. Twaringaringa mũrango nĩ ũrĩtũhingũragĩra Jesũ witũ mwega. Atĩ tũbatiĩ gũkwĩra Ngai witũ nawe nĩ ũtugi waku wa magegania nĩ ũrĩtũheaga Ngai. Gĩtĩkĩre kũhe mĩciĩ ĩno Ngai witũ kĩrĩa twagĩte Jehova. Na nĩgetha ciana citũ ituĩke cia kũrũgama. Kanitha waku ũrũgame Ngai witũ nĩ ũndũ wa governance njega kuma mũciĩ mũtũra muoyo. Thank you nĩ ũndũ nĩ ũgũtuĩka wega Ngai. Mahinda maya Mwathani nĩ ũtuĩkĩte wega Ngai. Tũtirariganĩrwo Mwathani ona nĩ gũkũmenyithia Mwathani atĩ twĩna ciana mĩciĩ Jesũ witũ mwega. Nĩ mahingĩte mĩeri ĩrĩ Ngai witũ mwega. Ithuĩ tũtingĩhota kũmaikaria ona tũtingĩhota Mwathani kũmamenyerera. Rũcinĩ rwega Ngai witũ nĩ tũrakũria wĩtĩkĩre tu gũtũrĩithĩria ciana citũ Jehova. Ĩtĩkĩra Ngai witũ tũmarehage kinya kanitha yaku theru. Gĩtũmi nĩ watwĩrire Jehova atĩ twamarehe thĩinĩ wa kanitha yaku theru. Maũndũ marĩa Mwathani mathomo na magimara matikauma thĩinĩ wamo mũtũra muoyo. Gĩtĩkĩre Ngai witũ kũmarigicĩria na itu rĩa wega Ngai. Gĩtĩkĩre Ngai witũ kũmarigicĩria Mwathani na mũringo mũrũmu ma Mwathani. Kũndũ ona matangĩonekana nĩ thũ Jesũ witũ mwega. Gĩtũmi nĩ twauga Ngai witũ no marathiĩ makĩrĩkagia igeranio Jehova. Na rĩu Ngai witũ ona no tũrahoya ũigĩrĩrĩki kũrĩ Mwathani examiners arĩa magũthiĩ kũmarorera kĩgeranio Jehova. Gĩtĩkĩre kũmathura na magĩe na ũigĩrĩrĩki Ngai witũ. Na nĩgetha marute wĩra kũringana na ũrĩa wendete we Jesũ witũ. Gĩtũmi no twaumbũra na declare atĩ ciana citũ no ikũhetũka. Ona macukuru Ngai witũ marĩ o harĩrĩirie Mwathani magũthiĩ Ngai witũ nĩ tũracokia ngatho. Ona colleges ona university mũtũra muoyo nĩ twĩ nĩ magũthiĩ nĩ ũndũ me twĩna Ngai mũnene. Thank you mũtũra muoyo na nĩ ũndũ wa ciana citũ iria ciũrĩire maũndũ-inĩ Jehova. Gĩtũmi Ngai witũ nĩ kũrĩ njohi ona nĩ kũrĩ substance abuse mũtũra muoyo. Nĩ tũrakũrĩrĩra kĩgongo-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Jehova. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai witũ tũgĩkũria wĩtĩkĩre tu kũririkana ciana citũ Jehova. Ĩtĩkĩra kũmaririkana ũcio moreire maũndũ-inĩ Ngai. Ona kũngĩ tũkaigua Ngai witũ atĩ mĩciĩ no ĩratuĩka Ngai witũ ya kũragana. Ciana ikoraga aciari mũtũra muoyo Ngai. Woi tũcokanĩrĩrie ciana citũ nĩ twagũthaithama. Niwe mwene ithuĩ Ngai witũ. Na gũtirĩ hĩndĩ ũkenaga rĩrĩa mbũri yaku yauma rũru-inĩ Ngai witũ mũtũra muoyo. Niwe twahoya tũkĩenda tũcokanĩrĩrie nyũmba-inĩ yaku theru. Niwe twahoya ngoro-inĩ citũ Ngai witũ wĩtĩkĩre gwaka kĩgongona Ngai. Na nĩgetha ona ithuĩ tũrĩ aciari tũhote gũcokanĩrĩria ciana citũ. Ũgĩtũheage rũrĩmĩ tu rwa kũrathima Ngai witũ na gũmetanĩra kuma kũrĩ we Ngai. Nawe nĩ ũrĩũkaga kũmarathima na kũmeka wega Ngai. Mwathani mũtũra muoyo nĩ ũtũhete mũthenya mwega Ngai. Kwĩ maũndũ marĩa ũtũharĩrĩirie mũthenya mwega Ngai witũ. Mwathani nĩ ũtwĩraga ndwaraga metha Mwathani hatarĩ arĩi Ngai. Ithuĩ tũgĩũkire haha Mwathani tũnyoteire Ngai. Nĩ tũkire tene tũnyoteire kiugo gĩaku. Nĩ tũkire twendete kũrathimwo nĩwe. Nĩ tũkire twendete gũkũgoca Ngai witũ na gũkwambararia na gũkwĩra thank you nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkĩire Ngai. Ũrogocwo na ũrokumia ũgĩtũharĩrĩria Jehova mũtũra muoyo. Rĩu kũrĩ arĩa Mwathani ũharĩrĩirie na nĩgetha marũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru.
na nigetha Ngai witũ matuĩke Mwathani feso cia kũhetũkia ũrĩa matũmĩte Jehova mwega. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmarathima Jehova Ngai, na nigetha Ngai witũ meke kũringana na kwenda gwaku gatũrũme ka ũthingu. Thank you Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ thuothe tũkire tũrĩ na expectancy mũtũra muoyo, twetereire tu kuma kũrĩ nawe kũrĩ we Mwathani, twetereire tu ũkĩ ũtuĩke wega Ngai. Nĩ tũkire amwe aitũ tũrĩ very much discouraged mũtũra muoyo, to encourage na kiugo gĩaku Jesu witũ mwega. Nĩ tũkire Mwathani ngoro citũ cinamĩte Jesu mwega nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Gatũrũme ka ũthingu ũratwĩra Ngai witũ, tũkwĩre Mwathani na matũ maku Ngai witũ nĩ maiguaga. Mwathani nĩ ũratwĩra mũtũra muoyo atĩ indo ciothe Mwathani nĩ woheanaga, na rĩu nĩ wotwĩrĩte Mwathani maũndũ mothe tũrĩgwatagĩra Ngai witũ nĩ ũndũ twĩ ciana ciaku Ngai. Nĩguo twahoya kwĩgwatĩra Ngai arĩa magĩte hinya mahe hinya Jehova, arĩa tũkũnengerete maũndũ maitũ Jehova, nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ tũtingiarĩirwo ka Mwathani ũtũiyũrĩrĩre. Arĩa Mwathani nĩ tũrĩ na mĩtũrĩre Mwathani hanĩte tekuĩte Ngai, nĩ ũgũka Ngai witũ na nĩ ũkũtũriũkia Jehova, nĩ ũgũka ũtwĩke maũndũ mega Mwathani, nĩ ũgũka Ngai witũ tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Jehova. Rĩu Mwathani twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre tu tũgĩe na kĩanjĩrĩria kĩega Ngai, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro nĩ tũkuga nĩ tũkuonete Jehova. Ĩtĩkĩra Ngai witũ ona arĩa othe makwenda gũkorwo ho thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, hiũha magũrũ mao Ngai, na nĩgetha tũrathime twĩ hamwe Ngai witũ. Ĩtĩkĩra Ngai witũ ona arĩa othe Mwathani matangĩhota gũkinyithia magũrũ mao thĩinĩ wa kanitha yaku theru, amwe nĩ akũrũ marĩ o mĩciĩ, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmarigicagĩria na thakame yaku theru. Ona maũndũ marĩa mathomithio ũhoro waku Ngai witũ, reke marurumũkage thĩinĩ wao, na nĩgetha matũrie wega-inĩ waku, makauga nĩ makuonete Jesu witũ ũgĩmekĩra. Rĩu nĩ tũgwĩtiganĩria moko-inĩ maku mega Mwathani, na nĩgetha tũrĩithie tu ũrĩa kwĩna nyeki nduru na maĩ me ũhurũko, na nĩ tũgũkena Ngai witũ, nĩ twagwĩta Ngai witũ. Ĩtĩkĩra presence yaku yũke in its fullness, na nĩgetha Ngai witũ tũtuĩke twagũkenera yo Jehova, na tuge nĩ tũkuonete. Rĩu Ngai witũ nĩ watũtigĩire Roho Mũtheru, na ũgĩtũteithia Ngai witũ atĩ tugage ũũ: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũmũthiro cia gũtũigana na tũgereria maitũ tũrĩa ithuĩ tũramatũragia, na tũgatũragĩrĩria na ũtũrekerie nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku onehane na kũgoca. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kahinda gaka nĩ gakũigua tũkĩinĩrwo na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩria Tumaini District. Mũndũ wothe wa Tumaini District yaumĩre. Tumaini ĩkĩina, tũrainĩrwo nĩ Tabitha Kamunya. Ngoro yakwa ĩkwetereire na ningĩ gakunyotera, o ta thwariga ya werũ ũrĩa yanagĩra ithima. Ngoro yakwa ĩkwetereire na ningĩ gakunyotera, o ta thwariga ya werũ ũrĩa yanagĩra
Tabitha Kamunya. Madhani ya gosho. Haleluya. Nataugwo mwaigua. Njĩtagwo Tabitha Kamunya. Oria uini wĩtaga Tabi Kamunya, na nimefurahi gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nyumĩte Embu Town Church, Embu West Parish. Yes, na nĩngũmũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra ũcio ũngĩ rĩtwa rĩa Jesu, rĩtwa rĩa magegania. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu, rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa magegania. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu, rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa magegania. Kaya ĩra rĩtwa rĩrĩ tarĩ na hinya, akatigua kae hinya mwerũ. Kaya ĩra rĩtwa rĩrĩ tarĩ na hinya, akatigua kae hinya mwerũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu, rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa magegania. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu, rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa magegania. Rĩrĩa ndĩwatanginyĩte mũico wakwa, ndakaĩra rĩtwa rĩrĩ ngona ũhotani. Rĩrĩa ndĩwatanginyĩte mũico wakwa, ndakaĩra rĩtwa rĩrĩ ngona ũhotani. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu, rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa magegania. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu, rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa magegania. Ukienda YouTube ni Tabi Kamunya na utabarikiwa ukinisupport kwa kusubscribe. Rĩtwa rĩrĩ rĩkoragwo rĩ active hĩndĩ ciothe. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩega ta rĩtwa rĩrĩ, rĩkoragwo rĩ active hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu, rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa magegania. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu, rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa magegania. Mũrata wakwa no ũmũthĩ kaĩra rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu nĩ ũhotani. Mũrata wakwa no ũmũthĩ kaĩra rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu nĩ ũhotani. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu, rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa magegania. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu, rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa magegania. Bwana wa majeshi awabariki sana. Kwaya Makina, praise team.
tutaimba nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza ni mkombozi wetu, tukiwahimiza kila mtu yule ako na kipaji cha uimbaji aweze kujiunga na kikundi cha kwaya ili tuweze kumtukuza. Our training times are flexible. Huwa tunakutana siku ya Wednesday kuanzia 5 to 6 na leo kuanzia 5 to 6, kuanzia service after imeisha for 1 hour, then we also meet on Saturday from 5 to 6. Karibuni, na pia watoto muwalete waweze kujoin kama hao. Mwenye dhambi unaitwa naye mkombozi wetu, anabisha kwenye roho yako mkombozi wetu. Mwenye dhambi unaitwa naye mkombozi wetu, anabisha kwenye roho yako mkombozi wetu. Aliteswa tena kafa kwa ajili yetu, ndiye anayetuita mkombozi wetu. Aliteswa tena kafa kwa ajili, kweli ndiye anayetuita mkombozi wetu. Dhambi zako Bwana azingoja, zipeleke msalabani kwake. Dhambi zako Bwana azingoja, zipeleke msalabani kwake. Aliteswa tena kafa kwa ajili yetu, ndiye kwa ajili yetu, ndiye anayetuita mkombozi wetu. Kahaidi uzima wa milele, wale wote wamngojeao. Kahaidi uzima wa milele, wale wote wamngojeao. Aliteswa tena kafa, kweli ndiye anayetuita mkombozi wetu. Aliteswa tena kafa kwa ajili yetu, ndiye
while shepherds kept their watching, or silent flocks by night. Behold, throughout the heavens there shone a holy light. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains that Jesus Christ is born. The shepherds feed and tremble when low above the earth rang out the angel chorus that hailed the Savior's birth. Go tell it on the mountains, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains that Jesus Christ is. Go tell it on the mountains, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains that Jesus Christ is born. Hey, uvula, uvula, uvula. Down in a lowly manger, the humble Christ was born, and God sent us salvation that blessed Christmas morn. Go tell it on the mountains, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains that Jesus Christ is. Go tell it on the mountains, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains that Jesus Christ is. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains that Jesus Christ is born. Okay, tumahole la rohero ega. Tumahole la rohero ega. Makahidaga praise team. Manyo mira, ande wa magegania.
Tureketie mwaka kanitha na nĩ kĩama tutikone tarĩ ũndũ wa kĩ akawaida Mwangi tuongere D1 25 akawani 29 nitoineire Ngai biũ haya ndũkone tarĩ mũnyakorete ĩrĩa kuona ũkinyĩtie Dithemba ndirikana kaingĩ makomete akĩama ũringĩ ĩmwana ire kĩama
tugoce. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mukenete rucini rwa muthi. Na nigenete ndi thiini wa Kristo. Ritwa riakwa ni Elizabeth Ngima wa Muche. Yesu ni muhonokia wakwa. Nindiramenya ni guoko gwake kundwarite ukanginya Dithemba. Tihinya wakwa ona ti hoti wakwa. Ngaigua ukumwambararia na kumutia makiria. Ningwoya mweke uyu nigetha ndimunyite ogeni thiini wa gikigongona giki gitanitio na ritwa ria Ngai. Muigue mwe haria hagiriire muthenya wa umuthi mugiuka gucokeria Ngai ngatho tondu kwina gitumi o giothe gia gucokeria Ngai ngatho ni gutukinya hau atukinyithitie twina hinya wa mwiri ona ugima waguo na makirio na kuigua mugambo wake uria arenda tuikare. Ngai twamurathime na mwike wega. Ngoya mweke unyite ogeni ageni othe aria matugeneire thiini wa gikaro giki angikorwo mekuo ni metikire kurugama na maguru mao ngetha tumanyite ogeni na njira ya mwanya. Ageni othe marugame. Tirona kata twina ageni muthenya nake. Nake ni ndamwona ni agaithio ni Deacon angikorwo wari guku guikara andikithie na wabici twaumira murango uyu nigetha erwo district ira ritungatagirwo thiini wayo. Angikorwo ri guku guikara guthoma na ithu muthenya wa muthi ni twagutuma na ngeithi cia wendo wa Mwathani ugeithanie kuria tungataga kana kuria tungatagirwo. Ngai akurathime na gwike wega. Ngunyita ogeni aria maratwirorera ng'enda-ini na maigue me karibu muno thiini wa service ino ya Kikuyu tukigoca Ngai twi hamwe na tukigua mugambo wake. Ni ngunyita ogeni muhunjia witu wa muthenya wa umuthi ni Evangelist Monica Munene aumite kuria Embu Town Church kwa Embu West Parish Kirimara East Presbytery. Mena murata wake wi hau maigue ni makaribicitwo muno thiini wa Karatina na magitwira ndumiriri ira Jehova Ngai amatumire nayo tuma appreciate. Ni ngunyita ogeni Tumaini District iria iratutungatira muthenya wa umuthi ni matutungatite wega. Muigue ni mwa appreciatetwo tugithii na mbere na gutungata twi hamwe thiini wa mugunda uyu wa Mwathani. Ni to appreciate Tumaini District on duty ayagakorwo duty next Sunday ni Shalom District Fellowship. District cito ika fellowship tao Jerusalem muthenya wa Wednesday ni guku kanitha-ini thaa 11. Macedonia ni Thursday guku kanitha-ini thaa 11. Emmanuel ni mekwirwo kuria magacemania na muthenya niha. Shunem agacemania muthenya wa Thursday mucii kwa Gladys Mucina haria Kawangware thaa 10:30. Friday fellowships twina district ya Ebenezer, Jordan, Baraka, Neema na Utugi magacemania guku kanitha-ini o thaa icio cia thaa 11. Na muthenya wa Friday nayo Peniel ni gacemania mucii kwa Winrose wa Irimo kuria Keigi thaa 11. Tumaini Friday magacemania AP Chapel o thaa icio 11. Shalom Friday magacemania mucii kwa Alice Kamojo 5 p.m. Bethlehem ni Friday magacemania kwa mucii kwa Daniel Rohara kuria gia Kairo thaa 11. Kuma kuri Boys and Girls Brigade Desk ni maratumenyithia ni magakorwo na Sports Day muthenya wa mweri 17 December 2022 kuma thaa 3 cia rucini kuria Ragati Primary School. Na mwana wothe wa brigade ni aramenyithio yandikithia na ciringi 50 haria ha secretary witu wa kanitha na deadline muthenya wa umuthi. Koguo arame interested metikire kuyandikithia.
o hau ha Boys and Girls Brigade turamenyithio ati aciari nĩ maramenyithio atĩ metĩkĩre kũrekereria ciana ciao kuma mĩaka 8 nginya 14 nĩgetha moke gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Tuesday na Thursday nĩ kenda makinyie thaa 11 na mũthenya wa Sunday nĩ kuma thaa 8 nginya thaa 10. Ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere nĩ tondũ wa training ĩrĩa maraheo nĩ ũndũ wa gũcommissionwo mũthenya mwaka mwerũ January magakorwo magĩkwo commissioning. Koguo nĩkĩo marendwo marutwo ihinda rĩrĩ rĩa holiday. Ũguo mũciari akoria arekererie mwana nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Kuma Evangelism Committee nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na crusade mweri 30 December 2022 o nginya mweri 1 January 2023. Na still no maratumenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na half kesha ĩrĩa ĩkanjia ũtukũ wa mweri 31 December nginya kũkĩria mwaka wa 2023. Koguo inyuothe nĩ mwe invited nĩgetha mũgetĩkĩra gũka tũcokerie Ngai witũ ngatho tondũ wa hau atũkinyithĩtie. Nĩ mũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na Christmas Carol Service mũthenya wa Friday mweri 23 December 2022 o gũkũ kanitha-inĩ thaa 10. Nĩ Friday o ĩrĩa ĩngĩ tiga ĩno. Koguo nĩ tũgakorwo na Carol Service na mũthenya ũcio nĩ gũgakorwo na baptism na confirmation na nĩ gũgakorwo na Holy Communion. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ kũrorio mũndũ wothe ũngĩkorwo na mabata makoniĩ pastoral etĩkĩre gũka mũthenya wa Thursday next week nĩgetha onane na athuri a kanitha na nĩ thaa 10. Nĩ gũgũkorwo na LCC meeting mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa service ĩno. Koguo arĩa othe magĩrĩirwo nĩ gũka LCC nĩ atongoria ikundi, deacons na elders tũcemanie after Kikuyu Service. Kuma kũrĩ parish youth maratũmenyithia nĩ magakorwo na camp mweri 12 nginya mweri 15 January 2023 na o mũyuthi nĩ arabatara kwĩregister na ciringi 1,000 na mũyuthi ũcio nĩ kuma age 15 nginya age 35 na aciari nĩ marorio metĩkĩre nĩ tondũ tũkorwo na ciana cia children's home ayuthi matangĩhota kwĩrĩhĩra 1,000 wĩtĩkĩre kuoya mweke ũyũ kuoya mwana ũmwe kana erĩ ũmarĩhĩre na nĩgetha makagĩa na opportunity ĩyo ya gũkorwo onao magĩtungatĩrwo thĩinĩ wa camp ĩyo ya yuthi. O hau ha yuthi nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na youth prayer night mweri 16 December 2022 kũrĩa kanitha witũ wa Nazareth na nĩ kuma thaa 2 cia ũtukũ nginya kĩroko thinacara. Hospital mission turamenyithio nĩ gũkorwo na mission ya gũcera thibitarĩ itũ ya Karatina General mweri 22 December 2022 na o district nĩ rorio ĩtĩkĩre kũruta 2,000 nĩ ũndũ wa gũsupport mission ĩyo na ona members nĩ marakĩũrio mũthenya ũcio wakinya magetĩkĩra kwĩrutĩra nĩgetha gũthiĩ gũtungata thĩinĩ wa thibitarĩ. Parish office nĩ ĩramũ appreciate nĩ tondũ ũrĩa mwetĩkĩrio kũruta indo cianyu mũthenya ũrĩa twarĩ na parish project fundraiser na nĩ twahotire kuona milioni 2 cia kwambĩrĩria project ĩyo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũrutĩri wanyu na muongere kĩndũ na kĩngĩ harĩa kĩu kĩaumire. Nĩ gũkorwo na crash program ya students arĩa mahingĩte cukuru na ĩrambĩrĩria rũciũ thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩna mũrutwo ta ũcio no ũmũmenyithie agoka rũciũ nĩ tondũ wa kwĩruta kĩrathi kĩu gĩa crash program nĩgetha makarutĩrwo magongona matanahingũra cukuru.
kuma Macedonia district nĩ maratumenyithia atĩ nĩ magakorwo na retreat ĩrĩa magĩa nayo mwaka na ihinda rĩrĩ marathiĩ Mombasa na magathiĩ kuma mũthenya wa Tuesday mweri 13 maikare kũu nginya Saturday macoke mũthenya wa Saturday 17th December 2022. Ũguo arĩa marated marorio Monday thaa 9 cia ũtukũ magakorwo gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha magathiĩ na transport ĩmwe. Na marorio mũndũ ndagatige original ID, ndagatige kĩbandĩ gĩake. Ũndũ ũcio umĩte kũrĩ Elder District Elder Gabriel Wainaina. Kuma kũrĩa St. Patrick Hospital nĩ maratumenyithia atĩ manyitanĩire na National Hospital Insurance Fund nĩyo NHIF magakorwo harĩa thoko-inĩ ya Karatina mweri 13 December 2022 nĩ mũthenya wa Tuesday gũthomithania ũhoro wa ũhũthĩri wa kandi ya NHIF, kuoya irore na kwerũhia gwa kandi, na nĩ magakorwo magĩthima na pressure, blood pressure na blood sugar hatarĩ marĩhi. Hau nĩho tũgũkinyamanĩra maitũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ kũigua mũgambo wake. God bless you. Nĩ wega Eroda nĩ gũtwanĩra manĩra wega. Mahinda maya nĩ makoera ciana na Eroda Alice Mathenge. Mwathani agocwo. Ciana ciothe nĩ irehwo haha nĩguo tũhoe. Watoto waletwe. Tukwamba kumbura ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akaima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mauti ũgathira. Amen. Tukuhoya, watoto tufunge macho ndio tuombe. Baba mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa mĩaraho ya ũmũthĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũgomania haha Mwathani, haha hetanĩtio nawe Mwathani, harĩa twĩrĩte rĩrĩa tũngĩũka tũnogete na tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, Mwathani no tuĩke wa gũtwaũra, ona ningĩ gũtuĩka wa gũtũhonokia. Twagĩũka Mwathani hamwe na ciana icio tũhete, twĩna ngatho nyingĩ Mwathani, tondũ nĩ twarũgamire haha tũgĩkũhoya mwaka ũkĩambĩrĩria, atĩ ũkorwo wĩ hamwe nao. Tũrĩ na academic year nini Mwathani, tũkĩhoya Mwathani tuone wega waku, tuone riri waku Ngai, ciana ici ihota gũthoma na nĩ tuonete ũgĩtwĩkĩra ũguo Ngai. Nĩ twarũgamire haha Mwathani
tukihoya gutkorwo kwina thayo gutikagie miaki gutikagie migomo na Ngai we mwihokeku tondu ni utwikiire uguo baba nikio twarugama haha na ciana citu ukwira ni wega mwathani ngumo no goci irogucokerera ona riu Ngai turi ona ngatho ingi mwathani ni gutuhe afya njega ugatuhe mwathani gia kuria hamwe na ciana ici citu ugatuhe gia kwihumba indo cia gutuigana ni tuoe Ngai kuoete guoko gwaku tugakena na tugacokia ngatho tutingiriganirwo mwathani kwina amwe matari haha hamwe na ithwe anini mwathani makomete thibitari-ini marwarite mwathani ndwari itiganite mena maruo mataramenya maranyaririka niki Ngai tukamaiga moko-ini maku tondu twirite we Ngai uria uhonanagia ugaturirikania kuhitukira mitundo iria Jesu ahurirwo mutharabai-ini uhonio ni witu Ngai kiririkane twana tu mwathani tukomete mawodi-ini ona tungi twi micii-ini mwathani no mahonie baba na riria turigua riboti njega Ngai ati ni maigua wega no turikena na tugucokerie ngatho ni wega baba ni undu wangi me macukuru-ini acio marathi na mbere na kigerio KCSE no turamaiga moko-ini maku Ngai tukihoyaga mwathani wo mutwarite wiki icio makoretwo magika ona riu ukorwo wi hamwe nao mareithie na ureithi waku Ngai mahe ugi uria umana kuri we Ngai mahe gugwitigira na gugwitikia Ngai ona gugweterera na njira nene mwathani uke mwathani no makiria ihinda riri Ngai ni turagwitikia ona iguru ria marking ya igerio icio ciao ona horo wa allocation cio mathukuru turashigo moko-ini maku mwathani tugitikagia ni ukumahe Ngai na ni ukumeka wega mwathani ni turathi na mbere gugwita tondu twirite Ngai ati we niwe ukarathima ciana citu na tungigutura mwathani tugwitikitie that our children will be mighty in the land baba nikio twakirugama hamwe na ciana citu tukihoya uke mwathani no kinyanirio undu ucio tondu mwathani we Ngai we ugaga na ageka giuke mwathani no tume ciana ici cigatuika andu magwitigirite ona andu magagutungatira ona andu magatungata bururi uyu mwathani turamaiga moko-ini maku tondu ni twe hau no hega Ngai umahithe haria matangikinyirwo ni uria moru shaitani umahumbire na thakame ya gaturume mwathani utwikage riumagariro riao na ihundukiro riao Ngai reke makumenya maria nini mahonoke na maguturire Ngai mwega ona aria moreire maundu-ini ma thino Ngai ni turamenya wina hinya wa kumacokia orotwika wa kumacokia Ngai no meke wega ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen watoto turudi darasani kahinda gaka ni gakuigua tugithomera mathoma maitu ithama ria mbere rauma Kings wa keri 2 Kings 2:1-17 na Richard Gitonga kanitha Ngai ni mwega ahende ciothe uguo niguo atarie tugutonya mathoma-ini maitu tugumwera twambiriria thamaki wa keri kuma 1 kinya mwari wa 17 muthomi ni Richard Gitonga na gwikinya atiri ati hindi ria Jehova acireire kuoya Elija amutware iguru ni undu wa kihuka na ni undu wa kihukanio kia ruhuho ri Elija ucio ni guthie mathiaga na Elisha moimite Gilgali nake Elija akira Elisha atiri ndaguthaitha uikare haha ni undu Jehova ni andeketie thie o nginya Betheli nake Elisha akimwira atiri o ta uria Jehova aturaga moyo ona ta uria we mwene uturaga moyo ri ndigagutiga tondu ucio magiikuruka magikinya Betheli nao andu a thiritu ya ario a nabii aria mari kuu Betheli makiumagara magikinya he Elisha makimuria atiri ni uramenya ati Jehova ni ekoya mwathi waku amweherie hari we umuthi atige gucoka gugwatha nake akiuga atiri ni njui inyui ta wikirirei ninge Elija akimwira atiri Elisha ndaguthaitha uikare haha ni undu Jehova ni andeketie thie Jericho nake akiuga atiri o ta uria Jehova aturaga moyo ona ta uria we mwene uturaga moyo ri ndingigutiga tondu ucio magigithie magikinya Jericho nao andu a thiritu ya ario a nabii aria mari kuu Jericho magikuheheria Elisha makimuria atiri ni uramenya ati Jehova ni ekoya mwathi waku
amweherie harĩ we ũmũthĩ atige gũcoka gũgwatha. Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ njũĩ, inyuĩ ta wĩkirĩrei. Ningĩ Elija akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũikare haha, nĩ ũndũ Jehova nĩandeketie thiĩ Jorodani. Nake akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo, niĩ ndingĩgũtiga. Magĩkĩgwata njĩra o erĩ. Na rĩrĩ, andũ 50 a thiritũ ya ariũ a anabii magĩthiĩ makĩrũgama handũ haraya mang'ethanĩire nao. Nao acio erĩ makĩrũgama hakuhĩ na Jorodani. Nake Elija akĩruta nguo yake ya igũrũ, akĩmĩkũnja, akĩgũtha maaĩ, namo magĩkĩgayũkana ũũ na ũũ. Na tondũ ũcio o erĩ magĩkĩringĩra thĩ nyũmũ. Na gwĩkinya atĩ maringa mũrĩmo, Elija akĩĩra Elisha ũũ, hoya ũndũ ũrĩa ũkwenda ngwĩke o mbere itanathengio harĩ we. Nake Elisha akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha ũngaĩre magai merĩ ma hinya wa roho waku magĩe na niĩ. Nake akiuga atĩrĩ, nĩwahoya ũndũ wĩ hinya, no rĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrĩnyona ngĩeherio harĩ we-rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrĩgũkora, no kũngĩkorwo ti ũguo, ũndũ ũcio ndũrĩgũkora. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga na njĩra oro ũguo makĩaranagĩria atĩrĩrĩ, makiumĩrĩrwo nĩ ngari yarĩrĩmbũkaga ta mwaki, ona mbarathi ciarĩrĩmbũkaga ta mwaki, ikĩmagayũkania o erĩ magĩtigana. Nake Elija agĩkĩambatio igũrũ na kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Nake Elisha agĩkĩona ngari ĩyo, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ĩ baba, nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli, ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciakuo. No ndaigana gũcoka kũmona. Nake agĩkĩnyita nguo ciake mwene, agĩcite mbũrania icunjĩ igĩrĩ. Ningĩ akĩoya nguo ya igũrũ ya Elija ĩrĩa yagwĩte thĩ yumĩte harĩ we, akĩhũndũka akĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani. Agĩkĩoya nguo ĩyo ya igũrũ ya Elija ĩrĩa yagwĩte thĩ yumĩte harĩ we, akĩgũtha maaĩ nayo, akiugaga atĩrĩ, Jehova Ngai wa Elija arĩ ha? Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa onake agũthire maaĩ-rĩ, magĩkĩgayũkana ũũ na ũũ. Nake Elisha agĩkĩringa mũrĩmo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ariũ a anabii arĩa maikaire mamũng'etheire kũu Jeriko mamuonire-rĩ, makiuga atĩrĩ, roho wa Elija nĩũgũtũũra na Elisha. Nao magĩgĩthiĩ kũmũthagania, makĩinamĩrĩra o hau thĩ mbere yake, makĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku twĩna andũ marĩ hinya 50. Twagũthaitha ũreke mathiĩ magacarie mwathi waku, nĩgetha hihi roho wa Jehova ndũgakorwo ũmũiyũkĩtie ũkamũikia kũndũ kĩrĩma-inĩ kĩmwe kana kĩanda-inĩ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, tigai kũrekania. Nao rĩrĩa mamũringĩrĩirie o nginya agĩconoka-rĩ, agĩkiuga atĩrĩ, kĩmarekiei. Magĩkĩrekia andũ 50, nao makĩmũcaria mĩthenya 3 na matiamuonire. Injili iendelee. Ithomo rĩake rĩtũkũrĩona Philippians 3 kamũhari 12:21. Joseph Wadeto.
kanitha mwathani agocwo otoguo mwaigua ithomo ritũ rĩa kerĩ kuma Abdivo 3 kuma 12 nginya 21. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Joseph Wandĩto, Jesu twĩ ndũgũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Arĩa mateithagwo nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1,337. Nĩnjũĩ nĩ mwonete na kaĩ twambĩrĩrie. Ngiuga ũũ-rĩ, titanguga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna. Ĩndĩ nĩ ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ ũrĩa ndanyitĩrwo nĩ Kristo Jesu. Ariũ a ithe witũ, ndikuona ta ndĩkĩtie kũnyita ona ũndũ ũrĩa njĩkaga, no ũmwe atĩrĩ, nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatabarũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa. Ngerutanĩria gũthiĩ na mbere nĩgetha nginye handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo nakĩo nĩ gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo thiĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ithuĩ arĩa tũtuĩkĩte andũ agima nĩ tũtũũre twĩciragia o ũguo, no mũngĩkorwo mũrĩ andũ mwĩciragia o njĩra ingĩ-rĩ, ũndũ ũcio naguo Ngai nĩarĩ mũguũragĩria. No rĩrĩ, harĩa tũrĩkĩtie gũkinya-rĩ, nĩ tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩirwo naho. Ariũ a ithe witũ, wegereka nĩ Ngai naniĩ ningĩ mũvarage wega andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre o ĩrĩa twamuonagĩrĩria, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kuonania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo, o arĩa ndanamwĩra ũhoro wao kaingĩ. Ona rĩu ngũmwĩra ũhoro wao ngĩitaga maithori. Andũ acio-rĩ, kũrigĩrĩria kwao-rĩ, nĩ gũtũma magatũma. Ngai yao-rĩ nĩyo nda, nao-rĩ naguo ũndũ ũrĩa wa kũmaconora nĩguo megũconoka. Nĩ ũndũ ũguo-rĩ, tũtirĩ aguo kĩũmbe. Nĩ kũrĩ igũrũ na nĩ twetagĩrĩra mũhonokia ũrĩa ũkoima kũu, nĩwe Mwathani Jesu Kristo, ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ witũ ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ witũ ũhiane ta
na gutuma maundu mothe mathikagirwo niwe. Aya hakiri uguo ri ariu aithe witu riu inyue nyendete na ngamwiriragiria o inyue muhana ta gikeno giakwa ona thumbi yakwa ri ikaragai murumitie wega endwa akwa thiini wa Mwathani. Ngugithaitha Enodia na ngathaitha Sutuke onake ari muikarage thiini wa Mwathani mari na ngoro imwe. Onawe murata wakwa wama we turutithanagia wira nawe ta tuohereirwo icoki rimwe nida gikuhoya uteithagie atumia acio ni gukorwo ni marwagira uhoro uria mwega hamwe nani ona Karamenti nake ona aria age othe twautithanagia wira nao no othe ri maritwa mao ni mandike ibuku-ini riria ria muoyo. Ritwa rĩa Jesu rĩgocagwo na injiri yendere. Aka nĩ kahinda ga kũigua tũkĩnyita mũhunjia ũgeni na tũkũina rwĩmbo 343 na old 196 na tũkũina gĩcigo kĩa mbere gĩa kerĩ gĩa gatatũ na chorus. Rogamai Hari Jesu ngwĩheana indo ciakwa ndamuhe ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa ngwĩheana biũ Hari Jesu mũhonokia ngwĩheana biũ Hari Jesu ngwĩheana ndĩmwe na mbĩrĩrema ũtigai ikeno cia thĩ njoya Jesu njoya thĩ ngwĩheana biũ ngwĩheana biũ Hari Jesu mũhonokia ngwĩheana biũ Hari Jesu ngwĩheana tũmanĩke wakuma njiguithia Roho Mũtheru menye nĩ waku kona ngwĩheana biũ ngwĩheana biũ Hari Jesu mũhonokia Mwathani tweneana biũ kũrĩ we mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ twagũthaitha warie na ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani gĩũke ũtũtungatĩre na ũtungata waku wa matu-inĩ reke wendi waku wĩkĩke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ nĩkĩo twahoya, amen. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Hallelujah.
geithia nĩ imbo mwĩre nĩ wageithio nĩ mũhunjia. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ndingĩhota kũmũkinyĩra inyuothe, no nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndeithĩrĩria kũmũgeithia. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Monica Wangari wa Mũnene, na Jesu Kristo nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa gũtuwo mũthamaki kana gũtuwo mwana wa mũthamaki na mũgai hamwe na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kamweke ga gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa PCA Karatina for the very first time. Nĩ njũĩ ragati no gũkũ ndirĩ ndakinya, no mwathani nĩ abangĩte mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ngũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩracokeria ũtongoria wa kanitha ũyũ ngatho na gĩtĩo kĩnene nĩ tondũ wa kũhe pulpit ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. It is not sio kawaida, lakini ninabariki Mungu na ninashukuru Mungu nĩ tondũ wanyu. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrenda kũrehe ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa tũmanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na maybe before nyambĩrĩirie kũhunjia kwĩna rwĩmbo rũrarathima ngoro yakwa na nĩ ngũina gĩcigo kĩmwe na chorus, I mean kĩbungo kĩa mbere na chorus, na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte Mwathi, ũkanjĩra ndige mothe mathĩ, ndĩkuĩre mũtharaba wakwa, ume thutha na nĩngona muoyo. Nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte Mwathi, ũkanjĩra ndige mothe makwa, ndĩkuĩre mũtharaba wakwa, ume thutha na nĩngona muoyo. Nĩngũtooria, nĩnjũĩ nĩngũtooria, o ta ũrĩa Jesũ watoririe, ndagerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtooria, nĩnjũĩ nĩngũtooria, nĩngũtooria, nĩnjũĩ nĩngũtooria, o ta ũrĩa Jesũ watoririe, ndagerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtooria, nĩnjũĩ nĩngũtooria. Bwana asifiwe. Haleluya. Rwĩmbo rũu nĩruo rũrabase kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Atĩ nĩngũtooria wona ndagerera makinya-inĩ maku. Praise the Lord. Nĩ tondũ kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũcĩe na inyuĩ kana twaranĩrie na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcũthĩrĩria kũrĩa tũrorete, nĩ gũthiĩ tũtekwagaga njĩra-inĩ, no nĩ gũthiĩ tũgĩcũthagĩrĩria nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ gũkũ thĩ, kwĩna mũciĩ twĩriragĩria gũthiĩ. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrauga atĩ nĩ tũrenda gũ-focus kana nĩ tũracũthĩrĩria Kristo, nĩ tũracũthĩrĩria Ngai ũrĩa watwĩtire, ndĩrenda kũrehe na mũhano kuga atĩrĩrĩ, nĩ gwĩkĩra Kristo meciria-inĩ maku na kũmũnengera merirĩria maku akorwo nĩwe ũratawara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kana nĩ gwĩkĩra macicio ma Kristo muonere waku ũkona thĩinĩ wa lenses kana macicio-inĩ ma Kristo. Praise the Lord. Nĩ kũheanaga mũhiano rũcinĩ atĩ ithuĩ twĩkagĩra macicio, twĩkagĩra nĩgetha tuone wega. Nĩma arĩa twĩkagĩra macicio, Mwathani arogocwo. Na koguo thĩinĩ wa Kristo ithuĩ twĩtĩkĩtie Mwathani, no nginya tũngĩkĩra macicio macio ma Kristo nĩgetha tuone wega kũrĩa tũrathiĩ. Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ thabarĩ ĩno ya wĩtĩkio ti hũthũ. Nĩ tondũ John augire atĩ nĩ kũgiginyana. Mwathani arogocwo. Na arĩa magiginyanaga nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Koguo na tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ nĩ kũrĩ na
kugiginyana. Hallelujah. Na nekio twathomerwo ibuku thiini wa First Kings kana athamaki wa mbere nĩ kũrĩ na rũgano twathoma hau na nĩ rũgano tũĩ na nĩ rũgano twanaigua rwa mũndũ ũgwĩtwo Elija na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Elisha. Praise the Lord. Andũ aya erĩ marĩ ũmwe erĩ mũnabii na ũcio ũngĩ nĩ arĩ mũmenyereri atũraga mumaga thutha kana mathiaga kũrĩa guothe magũthiĩ marĩ hamwe. Praise the Lord. Nĩ ta mũtungatĩri na pairing elder wake. Hallelujah. No nĩ gwakinyire hĩndĩ atĩ gũkĩgĩa na ndũmĩrĩri mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ akũgĩrwo na nĩ agũcoka kwĩ Ngai ũrĩa wamũmbĩte. Na rĩrĩa ngũgeragĩra kiugo gĩkĩ nĩ nguonaga ndũmĩrĩri ĩno ndĩatũmanĩtwo kwĩ Elija wiki, ona Elisha nĩoĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ egũthiĩ. To acio erĩ mamenyaga atĩ Elija nĩ egũthiĩ, kwĩna ndundu ya anabii onayo nĩ yaguũrĩirio mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ egũthiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ti ũhoro warĩ hitho-inĩ, no rĩrĩ nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Elisha akĩrwo nĩ mwathi wake ikara haha nĩ tondũ Ngai nĩ anjarĩria anjĩra thiĩ Betheli, na ndathiĩ Betheli rĩ nĩkuo Ngai atũma. No Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ona ta ũrĩa we mwathi wakwa atũraga muoyo ndigũgũtiga. Bwana asifiwe. Akĩmwĩra ndigũgũtiga. Na magĩgĩtwarana na magĩkinya Betheli. No kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, marĩ njĩra-inĩ rĩ nĩ macamanirie na ndundu ya anabii. Na ndundu ĩyo gĩũka kwĩ Elisha ĩkĩmũria, nĩ ũramenya mwathi waku ũmũthĩ nĩ egũgũtiga? Bwana asifiwe. Remember twauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ndwarĩ mũgeni kũrĩ Elisha, nĩ tondũ nĩ amenyaga amerire atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ. Koguo riboti ĩrĩa aroka kũreherwo ti riboti ng'eni, ti riboti atoĩ arĩ nayo, na Ngai nĩ amwarĩirie, nĩ amwĩguĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Ithuĩ tũrathiĩ thabarĩ ĩno ya wĩtĩkio rĩ, ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Kristo na tũgetanio nake rĩ, ithuĩ tũrĩ a ũthamaki ũyũ wa Kristo na ũthamaki wa Ngai rĩ, nĩguo nĩ tũkoragwo tũguũrĩirio. Bwana asifiwe. No tũrĩ rũgendo-inĩ rĩ tũgacamania na ndundu ya anabii. Bwana asifiwe. Ĩgoka ĩgakũria, nĩ ũramenya ũmũthĩ mwathi waku nĩ egũgũtiga. Bwana asifiwe. Handũ tũcũthĩrĩrie kũrĩa twĩrĩtwo tũgũthiĩ, tũkambĩrĩria kũrĩra, tũkambĩrĩria kũihũrwo nĩ kĩeha, tũkambĩrĩria kũng'ung'ua, tũkambĩrĩria gwĩtanga. Bwana asifiwe. No mũndũ ũgwĩtwo Elisha ndagĩire na hĩndĩ ya gwĩtanga, ndagĩire na ihinda rĩa kũnengera andũ chance materetange ndeto icio kana mambie gũcokanĩria hihi niĩ ngwĩka atĩa. Amerire nĩ njũĩ no tũtikwarĩrĩria. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũĩ rĩtana rĩrĩa wetirwo narĩo. Kila mtu kuna ile mwito aliitwa nayo. Bwana asifiwe. Rĩtana rĩu wetirwo narĩo Monica ndiarĩ ho. Rĩtana rĩu wetirwo narĩo mũrata waku ndarĩ ho, ona mũciari waku ndarĩ ho. No kambĩrĩria rũgendo rwa gũtimiza kana rwa gũkinyanĩria ũrĩa Mwathani agwĩtire na ũrĩa akwĩrĩire. No wakinya gatagatĩ mũgambo wa arata. Bwana asifiwe. Wakinya gatagatĩ mũgambo wa andũ anyu. Halo. Hallelujah. Ndĩrenda ũnjũrĩrie neighbor atĩrĩrĩ, mũgambo ũrĩa ũthikagĩrĩria rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ tondũ mĩgambo nĩ mĩingĩ ya gũtwarĩria, na kaingĩ mĩgambo ĩno ĩtũrutaga wega-inĩ wa Ngai. Kaingĩ mĩgambo ĩno ĩtũmaga tũhĩtie njĩra. Kaingĩ mĩgambo ĩno nĩ ĩtũmaga twage gũkinyanĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ rĩrĩa twagaga gatagatĩ-inĩ mathaa na mahinda no marathiĩ, tũkaga gũkinya ihinda rĩrĩa Ngai abangĩte. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Elisha aramera tũtikwarĩrĩria, ndigũthikĩrĩria mũgambo wanyu,
nĩ tondũ nĩ ndĩramenya kũrĩa ndorete, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya kĩrĩa ndĩrenda, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ handũ ndĩrenda gũthiĩ. Bwana asifiwe. Wana twagerera makinya-inĩ ma Kristo nĩ tũgũtoria. Hallelujah. Bwana asifiwe. Rũgendo rũrũ rwa Elisha rũtiarĩ rũhũthũ, nĩ tondũ makinya Betheli Elija agĩcokera rĩngĩ, ikara gũkũ nĩ tondũ Mwathani nĩ anjarĩria, na rita rĩrĩ arandũma gũndũ gũgwĩtwo Jeriko. Hallelujah. No nĩ tondũ nĩ amenyaga kĩrĩa arĩ nakĩo, akĩmwĩra niĩ ndingĩtigwo, tũgũthiĩ nawe. Makĩambĩrĩria rũgendo, magĩcamania na andũ angĩ. Nĩ ũramenya mũndũ ũyũ, nĩ ũramenya mwathi waku no agũgũtiga. Ona rita rĩrĩ ndetĩkĩrire kwaria nao, akĩmera nĩ njũĩ no tũtikwarĩrĩria. Praise the Lord. Hallelujah. Rita rĩa gatatũ akĩmwĩra ikara gũkũ, Mwathani no anjĩra rĩngĩ thiĩ kũndũ gũgwĩtwo Jordan. Bwana asifiwe. Ndĩrona mũndũ watuĩte matua marũmu egwĩtwo Elisha. Ndainagio nĩ kwĩrwo ikara gũkũ, nĩ tondũ itua rĩrĩa atuĩte nĩ gũtwarana na mwathi wake nginya amũkĩre kĩrĩa eriragĩria. No rita rĩrĩ, Bwana asifiwe, andũ aya megwĩtwo ndundu ya anabii ndiokire kwarĩria Elisha, maikarire haraihu macũthĩrĩrie ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Nĩ mũranyita? Rita rĩa mbere nĩ mamwarĩirie akĩrega kũmathikĩrĩria. Rita rĩa kerĩ makĩmwarĩria akĩrega kũmathikĩrĩria. No rita rĩa gatatũ matiamwarĩirie, maugire reke tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Bwana asifiwe. If you don't give in to the other voices, ũngĩaga kwĩheana kũrĩ mĩgambo ĩyo ĩngĩ ya bũrũri yaragia ya gũkũ thĩ ya ngoma, Bwana asifiwe, nĩ tondũ mĩgambo ya gũkũ thĩ ti ya Ngai. Bwana haleluya. Ũngĩaga kũmĩthikĩrĩria, tho ĩrĩa ikaraga haraihu ĩkwĩrorere mone ũrĩa gũgũikara. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ndũkenyinainĩria neighbor guo mwĩre no marĩ kwĩroragĩra. Mwathani arogocwo. No rita rĩrĩ kũrĩ ũndũ Elija anotire. Mũndũ ũyũ kũrĩ na ũndũ arabatara. Yo ta ũrĩa mũciari nĩwe ũkĩheanaga magai kũrĩ ciana. Ta rĩu your son angĩũka gũgũtindĩrĩra ũmũragia nĩkĩ ũrenda. Mwathani arogocwo. Ona kana karĩa ndĩnako kanini kangĩtinda hau mam unataka nini daddy. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Elija akĩona mũndũ ũyũ kwĩna kĩndũ arĩ na bata nakĩo, akĩmũria ũrenda ngwĩkĩre atĩa, ũrenda ngũtigĩre kĩ. Rita rĩa mbere ndamumbũrĩire atĩ nĩ gũthiĩ arathiĩ, nĩ kũmũtiga aramũtiga. Ona rĩa kerĩ ndamwĩrire nĩ kũmũtiga aramũtiga. No rĩa gatatũ amũririe ũkwenda ngwĩkĩre atĩa. Nĩ kuonania nĩ kwarĩ na conversation akĩmwĩra rĩu bye my son, I'm going. Praise the Lord. Hallelujah. Nĩguo Elisha amwĩrire ndigĩra ndĩmeta maguta because it is also anointing, na ũmatige marĩ maita maya merĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No ũndũ ũcio ũkanjokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy yugaga atĩ magai aheia kana mũgai abatie kũgaya maita merĩ. Mwathani arogocwo. The firstborns, praise the Lord, abatie kũgĩa na a double portion. Na rĩu Elisha nĩetia a double portion. Praise the Lord. Na wega wake arĩ gũtwarithia wĩra wa Elija na mbere, na nĩkĩo aretia aitĩrĩrio maguta maita merĩ. Bwana asifiwe sana. As you speak on focusing on God, ndĩrenda pay attention kana onyite verse 10. Amwĩrire atĩrĩrĩ, kaĩ nĩwetia kĩndũ kĩritũ. Bwana asifiwe. Ta mwana ũrĩa waku agĩũka gũgwĩtia kĩndũ kĩnene na nĩ ũramenya ndũrĩ na mbeca cia gwĩka atĩa, cia kũgũra kĩndũ kĩu. Kaĩ nĩwetia kĩndũ kĩnene kana nĩ kaĩ nĩwetia nĩ wauga ũhoro mũritũ. Praise the Lord. Gĩthũngũ kĩrauga you have asked for a very difficult thing. No agĩcoka akĩmwĩra wona ngĩthiĩ
wona ngekatia ira neighbor wona ngithie kiwa hoya ni okwigwatira Bwana asifiwe koguo Elisha angeheririe maitho make hangepokea Mwathani arogocwo Elisha angehogorire angekorire mundu gwetwo Elijah ni ekire atia koguo maitho make mothe matwaranaga na Elijah kuria guothe arathie no kiugo kirauga atiriri makira Jordani ruhuho runene rugioka kihuhokanio gikuwite mbarathi na ngari cihana ta mwaki Bwana asifiwe na Elijah agikuo no ndiragucenga ine tondu Elisha nionire agithie tondu kiugo kirauga niamwetire awa praise the Lord Mwathani arogocwo onake mwetaga awa ndirona kana kararuga gukinyira ithe akihota gukinyita nguo ya Elijah agitigwo nayo Bwana asifiwe ririkana kwina andu meguikarite handu macuthiririe mono ria guguthie na mbere no riria Elisha tuire gucoka ri ni tondu Elijah ni athie na ndangionwo ringiri kiugo kia Ngai kirauga atiriri athire akiringa ruwi rwa Jordani na nguo iria aoire kuma kwi Elijah namo mae makigayukana Bwana asifiwe andu aria meguikarite haria macuthiririe ri makiuga roho wa Elijah we iguru ria Elisha praise the name of the Lord othe magitengera makimuinamirira makiuga netwaricogonize Ngai uria okuaga netwaricogonize Ngai uria otungatagira netwamenya ne kuri hinya wa mahoya netwamenya kwe Ngai wikaga netwamenya kwe Ngai unagaga macoki Bwana asifiwe Ngai waku ni uriku who is your God praise the Lord Mwathani arogocwo gutira makania ogothie ihenya rihana atia gutira makania gweterera ihinda rihana atia gutira makania megoikara magucothereria ihinda rihana atia no kiria kira makania ni atiriri ni Ngai uria wi thiini waku Bwana asifiwe haleluya joreria murata ni oi Ngai waku no Bwana asifiwe Ngai ucio ri na hinya wa kuheana hinya wagwika maundu maita mere Bwana asifiwe kiugaga ati ithue twatigirwo Jesus told his disciples ati tutafanya hata zaidi kuliko yeye vile alifanya agitutigira hinya na wathani wagwika maundu manene nginya gukira maria we ekire haleluya Bwana asifiwe hinya ucio tutigeire ri ni hinya uyu uraheo Elisha ni tondu aheirwo double portion na ithue Jesu agethie atutigeire maita meri moria ari naguo hello Bwana asifiwe and therefore it just requires faith kurabatara o wete kio aguthie kumwira Mwathani hinya Jesu Kristo hinya uria watutigeire na waugire tugwika maundu manene gukira maria tugwika leo ne ngomeka thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ni uramenya Ngai uria ri thiini waku haleluya na yo ne guild maugaga Ngai uria nie ndi wake niwe Ngai uria nie ndi wake niwe tungatagira Bwana asifiwe haleluya Ngai uria wewe wake ucio tungatagira ni agukuhotithia gutengera ihenya riri ginya oegwatire Bwana asifiwe tugacoka tuka connect na ibuku ria keri rithaina wa Philippians chapter number 3 kuma verse 12 guthie ginya verse 21 kana verse 12 kurikia Paulo akemera atiriri ti ati nigukinyanira nginyaneire no inde ne kogiginyana ndirahinyana ginye kuria Mwathani anjiriire Bwana asifiwe Mwathani arogocwo ti ati tigukinyanira nginyaneire he was not perfect praise the Lord ona ithue tigukinyanira tukinyaneire a Kristo ni tufatie na kogiginyana ginya twegwatire kiria Mwathani atwitire
Hallelujah. Kugiginyana goko ni kurabatara komereria konene. It requires perseverance. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hutaria neighbor omwere omereria. Bwana asifiwe. Kugiginyana goko ni kurabatara gweterera konene. Hello. Nitado mageria noke. Amo mahota. No ugeria mothe nogwe. No ndugaikare hau ukira ugeria ringi. Nitado aria magiginyanaga ni megwatagira kia hinya. Bwana Yesu asifiwe. Na riria uragiginyana ucuthireirie Kristo. Uragiginyana ucuthireirie mutharaba. Ucuthireirie Ngai uria wagwitire. Nitondo we nowe uire tana riria wetirwo nake nario. Bwana Yesu asifiwe. Kwogwo Paulo hinya wake wothe autwarire gucuthireria Kristo. Bwana asifiwe. Hinya wake wothe, all her energies alizipeleka kutazama Kristo ili afanye mapenzi ya Kristo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Maitho make ndameheririe kuri ngeranwa iria yari mbere. Maitho make maturaga maroraga iria ngeranwa. Koguo maitho make mothe maturaga macuthireirie Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na koguo tweta Kristo ri nitubatie kweheria bathia ciothe iria iratugirereria tuone kuria mbere. Bathia itikire kuo. Bathia ciekwo kanitha. Bathia cia mehia. Praise the name of the Lord. Thikũ kwanja mehia ma kuhenania ni maingi muno. Ndurakiririkana haria uraragia na thimu. Praise the Lord. Roria mwale wa ithe witu ukinyete ko na twe hakuhe kwambereria mucamanio. Ndina haha guo ni gukinya ndirakinya ha oe na haha guo ndurenda kumbura biu tondu ramenya ndumite mucie. Bwana Yesu asifiwe. Can we be truthful to ourselves? Okoro ndumite nyumba ugathiumite nyumba ni kwihariria ndirehariria ni njukite ambagiriria inde mukorerere. Mwathani arogocwo. Tutige gutumaga andu atumia na athuri na anake na iritu marakaraga bure. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Here an example, kwa hende twathiaga Women's Guild, Lit. Okondo gwetagwo Trades Gardens kuria Chuka. Tukiheo mathaa ma gucamania ni thaa imwe on the dot tukorwo tucamanitie. But the truth be told, ngari ya kuraga thaa 2:30 kuri andu twetereire. O tumekite atia? Tumetereire. Mwathani arogocwo. Tuirwo thaa cigana? Thaa imwe. No thaa 2:30 tutire tureka atia? Turauma. Ni undu wa mundu uriku? Kwina ngoro ikuinama? Kwina andu twarakaria? Twathie ritiriti turia kenuka turia arakaru. Mwathani arogocwo. Okorwo we ni worakaragia andu kuma mothe. Wera Mwathani aguteithie. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ni tondu tu ni tumaundu tunini no gutuma acio marakare magaguthie ke rugendo. Na kwina ngeranwa twetereire. Hello. Hallelujah. Tukira kunjoera guoko tu. Mwathani arogocwo. Ndurakiona. Si unajijua tu. To maundu tu tunini tutigane natuo. Tuthie rugendo ruru. Bwana asifiwe. Nigetha tugiginyane nginya tuhotane. Thaisi kwina mubira urathakwo. Ni tuwe wa World Cup Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunacheza World Cup. Kila timu inang'ang'ana ione kama itapata nini? Na kikombe ipeleke kwa nchi yao. Bwana asifiwe. Amwe ndio kana ni muronire mundu gwitwo Ronaldo akirira Portugal yaringwo. Ni muronire? Rimwe ni nyonaga hanini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tondu matiraciragia bururi wa Afrika no ringe andu tacio. Koguo maraingirira kiharo na mwitio. Hello? Na mararingwo na Ronaldo ararira muno. Hallelujah. A Kristo turathie rugendo no tiga mwitio.
nga na kauga ona ndanathaka tondu ni katimu kanini marathaka nake by the way hakucheza. Bwana asifiwe. Turamugweta tondu ni tumuwi mwathani arogocwo no ni tondu ringi wa kwiyuria ni whatever. They went home. An African team called Morocco is going to the semis. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Njirira neighbor eheria maundu mothe maria mangituma wage gukinya. Ni tondu kwina maundu mangituma. Bwana asifiwe. Nikio Paulo arauga ngugiginya na nginya nyamukire ngerenwa. Agacoka akauga atiriri ni tondu ithuĩ tutiriagwo kuthi. Hello? Ni tondu gwitũ nĩ kũrĩa igũrũ kwĩna kĩndũ awa atoigĩire na twahotana nĩ tũgakĩamũkĩra. Praise the name of Jesus. Nĩ tũkaheo thũmbĩ ya muoyo. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ ma. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ matu-inĩ. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ matu-inĩ. Ngameinagia ũguo matu-inĩ. Ngameinagia ũguo. Ngameinagia ũguo matu-inĩ. No ũkameinia wona wakinya. Bwana asifiwe. Wahota gugakinya ucuthiririe wirwa gukutigwa thaka muthako waku wega. Ira neighbor thaka muthako waku wega. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwena ciugo tutongoririo nacio thiini wa ibuku ria Proverbs chapter number 4. Titekeria ndeci gwete na ihenya tukirikagia ni tondu mathaa maitu no guthira maragithie magithiraga. Na mundu wa media ngiona na Gikuyu no utwikirire. Proverbs chapter number 4 verse 25 and 26. Na kama hajapata moja tekeria thome na Biblia yako ya Githungu no ona aekira ni tuguthoma na Gikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kirauga atiriri, let your eyes look straight ahead. Fix your gaze directly before you. Make level paths for your feet and take only ways that are firm. Bwana asifiwe. Hallelujah. Imewekwa na Kiingereza, si tusome pamoja. Make level paths, anzia 25 tafadhali. Tusome pamoja, 1 to go. Let your eyes look straight ahead. Fix your gaze directly before you. Make level paths for your feet and take only ways that are firm. Bwana asifiwe. Leke maitho maku marorerere o kuria mbere. Na matirarorerera magikwa makiogonyaga. Straight ahead. Bwana Yesu asifiwe. Fix your gaze. Leke imone ciaku. Imone. Bwana asifiwe. Koguo kiugo kirenda gukwira atiriri, uikaraga hingo ciothe uhinguritie maitho. Hello? Gaze ni imone. Praise the Lord. Maitho maku ni marorage na mbere. Ucuthagiririe mbere yaku wega. Bwana asifiwe. Ungiaga gucuthiriria mbere yaku wega, wage gutuma maitho maku maturage hingo ciothe makionaga wahota kuhingwo. Bwana asifiwe. Little sleep, little slumber. Wana wako mahanini no guteretha na ni ukugwa. Wahota gucunga njira-ini ucamania na githuki gekuringe unwa kuguru. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ndiraria githuki gia kiroho. Mwathani arogocwo. Igacoke kauga atiriri verse 26 media ni aruta na Gikuyu. Aragania njira iria
Hallelujah. Aragania njira iria maguru maku marethiagira. Tucokere ringi. Aragania njira iria maguru maku marethi. Koguo kwina irima ukurutira wira. Nigetha kwaragane. Bwana asifiwe. Ni kirima kiriko kiri mbere yaku. Tera neighbor atiriri. Kirima kiu kirutire wira. Na uthiagire o njira iria ngindereku. Na uthiagire o njira iria ngindereku. Bwana asifiwe. Hallelujah. Koguo kwina njira itari ngindereku. Njira iria igeragirwo ni andu aria metagwo atendi. Kiugo kingi gikameta acenji. Bwana asifiwe. Njira icio igeragirwo ni atendi na ikagererwo ni acenji, utigane nacio ugerere njira iria o ngindereku. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ewe kando mathaburi mwe. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked. Kurathimore ni mundu uria utageragira njira iria cia andu aria aganu. Bwana asifiwe. Koguo riria wagera njira iria ngindereku, wewe murathime. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Niturenda kurathimwo. Niturenda kurathimwo kanitha. Tugerere njira iria ngindereku. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndenda kurekereria njugi atiriri. Mwathani ni arenda tuikarage mahinda mothe tumucuthiriirie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani ni arenda tuikarage hingo ciothe tukigeragira njira yake. Ni tondu thabari ino turi tugaga twi ihenya-ini. Bwana asifiwe. Na muini umwe akiuga ndi ihenya-ini ngenda kuhutia kalori. Ndaguthaitha wakwa twarana toinarenge nde ihenya-ini. Bwana asifiwe. Tutikiwa mahenya 100 meters. Ni muramona? O mundu abangaga raini ki? Mundu abangaga raini ki? Ungitengera ume raini yaku ona kinye namba imwe ri. Ni uheagwo kindu. Wiragwo ni weka atia? Ni wayira. You are disqualified. Bwana asifiwe. Koguo mundu ni atengerera raini yake. Theine wa thabari no ya witikio. Bwana asifiwe. Tutingihanana kanitha a Kristiano tutingihanana. O mundu kuri na raini iria aigetwo atengerere. Bwana asifiwe. Hallelujah. Koguo ni tutiga kwegerekania. You might be disqualified on the race. Wahota gugakinya wirwo guku gutire na kindu giaku. Ni tondu wathira kwegerekania ugitiga kiria Ngai agwitiire ukienda kwehanania na ucio ungi. And we said in the morning, all of us ithuothe twa obirwo na gitumi kia Ngai. Na gitumi kiria wambeirwo nakio tikio nie Monica ndombeirwo nakio. Rumirira gitumi giaku. Bwana asifiwe. Hallelujah. And we are all unique before God. Totihanaine. We are all unique before God. Totihanaine. Omodo no amwanya. Nikio tugaga I am fearfully and wonderfully made. No ne tohanaine sura. No ithuothe tugaga we are fearfully and wonderfully. Na ithuothe tukauga we carry the image of God. No totihanaine by the way. Kuri amwero amwe ni airo, amwe ni atungu, amwe ni achake,
amwe nĩ araihu amwe nĩ akuhĩ ona cura icio ingĩ ciothe nĩ mũraciona no ithuothe tũkuĩte image yao gĩtũmi kĩa Ngai thĩinĩ waku thiĩra raini yaku na wona wathiĩra raini yaku wona twakinya wona twatoria nĩ tũgakenaga tũkĩgoca gatũrũme in the name of God the Father the Son and the Holy Spirit. Tusimame na miguu yetu. Bwana asifiwe. Nenda wenda gĩkemwe tu ĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa gũkwarĩria nĩ tondũ nĩ ndĩretĩkia Mwathani nĩ akwarĩria. Just thank God. Ambia Bwana ni asante nĩ kũndirikania ndengere ihenya rĩakwa na ndigateng'eranie na neighbor nĩ tondũ wa mũndũ ombĩtwo na gĩtũmi gĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Just take a minute, just thank God. Cokeria Ngai ngatho mwĩre nĩ wega Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjarĩria ndeithia gũteng'erera harĩa batiĩ gũteng'erera ndeithia gũtũma maitho makwa matũrage marorete mbere nĩ ndarega kwĩhũgũra ta mũtumia wa Loti nĩ ndarega kwagaga njĩra-inĩ no ndagũthaitha ũndeithie na ũhe roho wa kũrũa mbara ũhe roho wa kũgiginyana ũhe roho wa kũũmĩrĩria ũhe roho wa gweterera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Dear Lord, we bless your name. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ tondũ wee wĩ wa mwanya. Nĩ thengio nĩ tondũ wee wĩ wa magegania na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ watwarĩria mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩ tondũ kĩigana tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩta kanitha nĩ twehotha moko-inĩ maku. Kuria turemetwo nĩ kũrora mbere kuria turemetwo nĩ gũcũthĩrĩria mbere nĩ twagũthaitha ũrotũteithia nĩ twagũthaitha ũrotũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ mũndũ nĩ wamwĩtire na rĩtana rĩrĩa wamwĩtire narĩo tũteithie kũrĩhingia na kũrĩmenyerera ona kũrĩrutĩra wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ mũico kũrĩ na iheo tũigĩire tũgaciamũkĩra o mũndũ na rita rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ kwĩ mũndũ wĩ haha gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩngĩ nĩ araremetwo nĩ gũthiĩ thabarĩ ĩno nĩ araremetwo nĩ gũteng'era ihenya rĩrĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũromwĩkĩra hinya rĩu ũromũhotithia rĩu ũromũcokereria rĩu thĩinĩ wa njĩra ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka wega ona mabataro na merirĩria ma ngoro citũ nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa arwaru nĩ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wee nĩwe Ngai nĩ twagwĩtĩkĩria maũndũ manene arĩa thĩnĩku Mwathani ũrotĩkĩra kũmaũra mĩrigo na kũmacenjeria mũtũrĩre na kũmehe mũtũrĩre mwerũ kũrĩa gũtarĩ na gĩkeno ndandikĩrĩa gĩkeno kũrĩa gũtarĩ na mĩtheko kũrogĩa mĩtheko rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ngumo na ũgociri tondũ wee nĩwe Ngai nĩ twagũtĩĩra nĩ twakwambararia na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru twahoya twĩtĩkia ona ningĩ twacokia ngatho. Amen na amen. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Ndacoka Embu njuge atĩa? Nĩ tondũ ngumĩte Embu ndikũmwĩrĩte na no kuo ndĩcoka. Bwana asifiwe. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Nĩ warĩkia gũtũmenyithia atĩ twĩ ihenya-inĩ na mũndũ arĩ ihenya-inĩ no nginya tũgiginyane na twĩhoke Ngai nĩ tondũ twamwĩhoka nĩ tũkũrĩkia rũgendo rũrũ tũrĩ na hinya na tũrĩ atorania. Aka nĩ kahinda ka kwa iheo. Deacons, Nigohera Mohdi, Eldalis, basket. Praise, give us a number as we collect the offerings. Tiga kuga Jesu we mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe ndigerira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga gũkwambararia rũcinĩ
getuaba na kwa faraja waende Murodhi wa Juda ugegetia ngoro yakwa uwatete ngoro yakwa waduthore irage thima mae wenoine kijahora geshonoko ukegubaliri ukedehaga keha ukegekeno ugegetia ngoro yakwa ihotete ngoro yakwa yoine kukwamara yorosine yataya keroko kukwamara yamuthenya waya getuaba nakwamara yawaine Murodhi wa Juda
Tuombe. Mwathani mutugi na munene, nitukwenda gucokia ngatho muno muno makiria ni tondu wa hawa tukinyithia Ngai witu. Nitwaigua mugambo waku na njira nene Mwathani na ndiku, na ngoro citu Mwathani ni ciambara ringi kuria Mwathani tukuiguite twinamite Mwathani. Nitwaigua twakena na twacoku ni thayo na ikeno giaku Ngai. Riu Mwathani andu aya aku hamwe nanie tutabarukia moko maitu Ngai, ningi twakugoca twaguthathaia na njira yaku ta mihothi ona icicia ikumi Ngai. Baba mwega na mutheru, waturora Mwathani, niwe uhuthu witu, niwe Mwathani uritu witu Ngai witu. Mwathani reke tutatabarukia twaheana Ngai gituike Mwathani gia kurathimwo niwe Ngai, ona girisha tigumihiko-ini Mwathani na kuria kungi gutiganite Mwathani ituike cia kurathimwo niwe Jesu mwega. Mwathani mahinda maya twahitukira ni maritu muno hari mionere ya maundu Ngai, maundu no maritu muno. Ona migunda Mwathani na biashara, ona kundu kwingi Mwathani mahitaji na maingi muno Ngai witu. Tutikumaka kana turituhirwo ni tondu tuyukite Ngai wi hinya, Ngai uhotaga Mwathani. Na tondu utawira Mwathani na hiyo duhu ukagai utuhuthire na waramie mihaka itu Mwathani, na kuria Ngai tunyihirwo Jesu mwega tuika wa gutuhingiria na gutuongera Mwathani. Uria wothe watabarukia Mwathani guoko gwake aruta kindu giake gikinene na gikinini Ngai, itikira kumurathima, itikira kumuonekanira Mwathani, kuhitukira gicunji kiu aruta Mwathani, ona kio kiu aheana Mwathani. Murathime, rathima family yake, rathima andu ao Mwathani, ona haria hothe Mwathani agutanjire Mwathani tuika kumuririkana Ngai. Riu tukiumagara Mwathani, tukwenda kumagara thini waku Mwathani, na tukenete niwe Jesu ni ugwatuika wega Mwathani. Turirikane mahinda mangi twacoka guku Ngai, no tugacokia ngatho na tuge ni wagirire. Ngai witu nitukwendete ni tondu ndututiganagĩria mahinda me mothe. Ngai witu o ringi Mwathani nitukwenda gukwira twakena itumagarie na tha ciaku na andu aku munene. Ngai muhe maitu Mwathani, no tucokerie, no tugukugatha na tukene. Tutohayo titikiti no atuigua thini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Na wega o mai Jesu Kristo na endani waku Ngai ni agwatania Roho Mutheru uria ukana ihingo ciothe. Amen. Twakinya service mwisho wa service ya muthenya wa umuthi, kamwendithĩria wiki njega ihoirwo nĩ irathimo cia Ngai. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Jane Kang'eng'e. Tũgũcokia book festival, Bible festival na kũina rwĩmbo 249 new na 191 new old. Deacons togoria ikundi na ria giothe local church mutigathie nigetha tukona local church ya Narua nigetha tutikare muno guku. Rugamai nigetha turikie. Moyo wakwa ndakuhe utwike